Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Karangu Muraya nĩ atigĩtwo na maithori na kũrekereria ciugo nditũ aiyũirwo nĩ gĩkeno thutha wa Mundûrume ũmwe ũrĩa nĩ mwonjoria kũmwĩkĩra gĩko kĩa magegania. Oho macambĩki make magĩtigwo mathamĩtie tũnua thutha wa Karangu kuonania kĩheo kĩrĩa atugĩtwo nakĩo kũrũmĩrĩra wĩra wake wa philanthropy kũrĩ mũingĩ. Karangu akiuga mũthuri ũyũ ũrĩa aramwĩta chairman wake Mofam JM aramũhũrĩire thimũ na kũmwĩra macemanie wabici-inĩ yake, harĩa thutha wa gũcemania tu Karangu thutha wa Mofam JM kũhe Karangu ngari njerũ mũthemba wa van na kũmwĩra aigua tu kũrathima wĩra wake ũrĩa akoretwo akĩrutĩra mũingĩ to bless his ministry for good work. Karangu akiuga Jehova nĩ arathima wĩra wake, kĩrathimo kĩrĩa gĩũkĩte thutha wa Karangu kũrathĩrwo maũndũ manene nĩ Apostle John Paul rĩrĩa mararĩ na igongona rĩake rĩa gũcaria mbeca cia Apostle gũcoka thibitarĩ bũrũri-inĩ wa India, kũrĩa erĩgĩrĩirwo wikendi ĩno yũkĩte nĩ mandagĩtarĩ make for further medical review hamwe na gwĩkwo surgeries iria abatiĩ. Karangu akiuga mahoya maya ma Apostle John Paul nĩ makinyanĩra. Oho akĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake na he took to his social media pages kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuuga atĩ today I will sleep a happy man. This afternoon I received a call from my chairman Mr. Mofam JM and he told me to go to his office. When I reached there he told me he just want to bless my ministry for the good work I have been doing. I can confidently say Jehovah has done it for me, and now we have a ministry van that I have been given freely by Mofam. Jehovah, I'm grateful. Semeni Mofam abarikiwe. Tukĩra Karangu congratulations na ndakananoge nĩ gwĩka wega. Kikuyu Daily News, subscribe.